Nĩ mĩhang'o ya ũrugũria wa waki wa ceceni ya ũthũrimi wa wagĩrĩru wa ngari mwena wa Makongeni Thika. Tabarĩra ĩrĩa hũrĩtwo njeki nĩ bengi ya kĩmabũrũri na ciringi mirioni 600. Jacob Cisse ũrĩa nĩ abithaa wa NTSA augĩte ceceni ĩyo ĩtanyĩtwo kweheria mũhatĩkano wa ngari ceceni-inĩ ya tene ya ũthũrimi mwena wa Thika, kuona ĩna ũhoti wa kũiganĩra ngari 1,000 harĩ o mũthenya. Huu itaweza kutusongesha kwa mambo ya inspection ya magari kutoka 200 ambayo tunafanya katika ama kwa wakati huu hadi karibu 1,000 kwa siku. Haria ofisi ciao ci haria Thika taoni nĩ handũ hakoretwo hena mũhatĩkano mũnene mũno, hatirĩ na space na hatirĩ na waramu wa biacara. Cisse augĩte matereba nĩ marĩamũkagĩra mathomo ma kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki na ũmenyereri barabara-inĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa yongererekete ica ikuhĩ. Kuwa pia na upande wa driver testing unit ambaye tutaweza kutumia hata simulators kufanya driver testing. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a augĩte waki wa ceceni ĩno nĩ ũgũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, noho kwarahũra wonjoria taũni-inĩ ya Thika. Na mũradi woka rĩ gũgũkorwo economic empowerment nene mũno. Nĩ tũrona ta rĩu haha kwanja nĩ anake akwa mendagia mũthanga, arĩa mendagia mbaras, arĩa mendagia mahiga nĩ magũkorwo monete biacara nene kamũira mũradi ũcio ũkoretwo ũgĩthira. Fotere Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.